Rushini tene wa tene nirio Philomena aranyitirwo ni ruo rutaiguanagirwo na thabarĩ ya guthie thibitarĩ iranjĩrĩria stage-inĩ ya Gĩthũrai gĩa 44. Thabarĩ yake irathire o ĩkĩritũhaga na ndaramenya akĩhĩtũkio harĩa ararĩ oimire thibitarĩ-inĩ, na marĩ thabarĩ-inĩ ruo rurakĩrĩrĩria, na hau niho o mũndũ aramenyire ruo rwa Philomena rurarĩ ruo rwa kũheo mwana. Ruo na gũtangĩka kũraingĩha na thutha wa athii othe kuma, ndereba na kondakta wake maranjia thabarĩ ya kũmũguthũkia thibitarĩ-inĩ, no makinya Roysambu mwana aranjia kuma. Ndĩrathire ndĩrarũgamia ngari hau hakuhĩ na taxi, na kondakta arauma ihenya mũno, arathie araria na mũndũ wa taxi, aramwĩra hena mũndũ mũrwaru na nĩ arenda gũtwarwo Neema, mũtikĩmũteithie, tũtikĩmũteithie. Niĩ na niĩ ndĩrauma ndiroka haha mũrango-inĩ wa kondakta, ndiroka haha stairs-inĩ, ndirona mũtumia arũgamĩte haha stairs, ena ruo rũingĩ mũno, na mũtumia o rĩmwe arauga mwana nĩ auma. Ndĩrarigwo rĩu nĩ atĩa ndĩreta mũtumia ũrarĩ haha mũrango-inĩ, ũrarũgamĩte haha mũrango-inĩ etereire ngari, ndĩramwĩra ũka ũteithie mũtumia wĩ haha. Mũtumia nĩ mwana araheo, na arauga mwana nĩ kuma nĩ auma, already nĩ auma. Mũtumia ũrĩa aranjĩra aca niĩ ndingĩhota. O hĩndĩ ĩyo kondakta nake arakĩra bara areta mũtumia ũngĩ ũrendagia mandathi, aramwĩra we ũkai tũteithie mũtumia wĩ haha, hena emergency, mũtumia araherwo mwana ngari-inĩ, mũtigĩũke tũmũteithie. Mũtumia aroka hiũkĩte mũno, no rĩrĩa arakinyire ona ũrĩa kũrathiĩ na mbere, mũtumia nake no kuga araugire we ndangĩhota, nake arathiĩ. Niĩ rĩrĩa ndĩrarorire mũtumia ũyũ ũguo, mũtumia ũyũ ũrarĩ na ruo haha, ararũgamĩte haha stairs-inĩ na ruo rũingĩ mũno, ngĩthiĩ kũmũrora ũguo ndĩrona anyitĩrĩire nguo, akiuga nisaidieni, na kairĩtu mararĩ nako ngari-inĩ karauga msaidieni. Niĩ ndĩrarũthĩrĩria ndĩrona kĩongo kĩa mwana acuhĩte na thĩ, na ndĩrona ĩno nĩ njuĩrĩ. Koguo rĩu Ngai arahe hinya, niĩ ndĩratambũrũkia moko makwa merĩ, ndĩranyita mwana ũrĩa kĩongo, ndĩramũnyita wega, ndĩramuoya igũrũ ũguo ndĩramũnyita. No rĩu nĩ harĩ na thĩna tondũ nĩ ndĩrarigirwo rĩu nyitĩte mwana, nyina nake nĩ ũyũ ndarehota, ndĩrera nyina akome haha gĩtĩ-inĩ kĩa ngari haha, arakoma ũguo, ndĩramwĩra atambũrũkie moko anyitĩrĩre mwana nĩgetha naniĩ hote gũtwarithia ngari, nĩgetha ndĩmũtware Neema. Nĩ ndĩroire kareco karĩa ndĩrehumbĩrĩte kĩroko, tondũ mũtumia ũyũ ndararĩ na gĩa kũhumbĩra mwana. Ndĩroya kareco ka Maathai, ndĩramũnyitithia ndĩramwĩra nyita mwana na kareco gaka. Mũtumia nĩ arekire ũrĩa ndĩramwĩrire, aranyita mwana, no rĩu already mwana ndararĩ separated na nyina. Koguo rĩu ndĩragarũrire ngari na ihenya mbathi, ndĩrateng'era twĩna kondakta wakwa, tũrathiĩ nginya Neema, na tũrathiĩ tũrahang'a mũtumia ũrarĩ hau, na nĩwe ũrokire rĩu aroka gũteithia mwana, na nĩwe ũrokire gwĩka separation ya mwana, na baadaye mwana arakorwo ni safe na nyina arakorwo ari safe. Kwa gari kila kitu ndio ilifanyika. Kodi kakatwa hapo na sister, placenta wakatolea hapo, alafu sasa wakanichukua wakaniweka kwa madaktari hapo kwa ward. Yaani sijui naweza sema aje. Kwanza naweza sema asante kwa hiyo driver. Yaani hata sijui, ni kama ilikuwa imepangwa. Juu si watu wengi, tuseme kama sana madereva wanajulikananga ni rafu. Lakini yeye alikuwa anasema hapana. Sasa unajua walikuwa wanaongea sana ya Kikuyu. Yeye alikuwa anasema kama huyu mtoto amelia ni wa Mungu, lakini alikuwa anasema na Kikuyu. Niĩ ndĩronire mũtumia arangĩte harĩa igũrũ na kũgũrũ kũmwe kwĩ haha, no nake George ndereba anyitĩrĩire mwana atĩa. Mwana rĩu niĩ ndĩrarigwo nĩ ũteithio ũrĩkũ ũngĩ ndĩ naguo tiga gwĩta mũtumia, ndĩreta mũtumia ũrarĩ haha, ũka tũteithania haha, arauga niĩ ndingĩhota, aratema ihenya. Na nawajua
watu wa matatu venye wako kufungia barabara na mambo kama hayo venye wanaongea, you know, they are kind of caliber, you know, ilinibidi niseme still we can have good people katika kila upande. Usichukulie mtu venye unamwona, otherwise you never know, na usimdharau ama muongeleshe vibaya, you know, kuwa na hiyo moyo ya kuwa kuna utu. Na huyo jamaa simjui, ingawa niliona majina yake kwa simu kosa, nilimtumia kakitu akaoshe gari na sijui kama tutaonana pia but I thank God of what he has done. Really it has given me a lot of courage. Mwene ngari ino ndereba o hamwe na conductor matiroe muthenya wa ira urio gutinda, no mathaini ma rucini mwana wa kahi araciarirwo thiini wa ngari ino na waciarithania marakorwo mari ndereba na conductor wake. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Ken wa Kuraya.